tugimithoma hena maundu maria tungienda makorwo me thiini wa ibuku riu. Undu wa mbere, report iyo bataire yuge uria hinya witu urionekaga, ikura citu igataragwo 1 2 3 tukoneka. Atongoria Mount Kenya kuheana murugamo wao hari mendekithia maria ripoti ya BBI igukorwo ikiendekithia. Kabururi uyu gutari watho wa ciana. Mwana we ndakona right yake tondu mwana ni munini ri. No arutwo kwi nyina o uguo arutwo uguo awe atwarirwo mami ungenero o niwe mami wanyu. Icanjama gutumuka itura-ini ria Nderi, Kikuyu county ya Kiambu, muthuri na mutumia makigucaniria mwana. Wakamwambia ndadi usiingia, watu ndio wamechapa mama, naye hakujua juu ndio alikuwa anaingia, akafungua tu mlango naye wakamua. Kieha na maithori kuhumba itura ria Kithimo, Embu mathiko-ini ma muthuri na mutumia wake aria moragirwo mbere ya ciana ciao.